nenda kugeithia we mwe uhoro waku mwathania goco nejoke na kume ona magerio makimayo kandu kaekwe na ngoma ona ũrĩa ũrahĩtũka magerio magũcokio rathim kĩrĩa muoyo-inĩ twarĩa kũraya mũno tũtũraga tũrĩa kũrakarĩrwo Ngorera nĩkũigua wega ngoro-inĩ Moyo nĩ ũira wakwa mũndũ ũtarĩ na kene mũndũ ũtarĩ na riringa Makeruta wĩra barabara-inĩ makorwo matanĩgetha Gata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na nitwakinya kahinda kangi kega ga kugaya kirathimo kuma kwi muhunjia witu wa muthenya wa umuthi ari Sunday ya mwanya ni tondu niyo Sunday ya mwisho mwaka uyu wa 2017 yamu mwaka uyu tutigũkorwo twina Sunday ingi na ni undu wa mwanya muno gukorwo ati ndina muhunjia guku thiini wa studio na ati muthenya wa umuthi ni wa mwanya hariwe ona hariwe uratwirorera ni tondu niyo Sunday ya mwisho ya mwaka wa 2017 na muhunjia ndinake gatika muno ntondu ndina muhunjia mutumia kuma kuria mwena wa Zimmerman etagwo Pastor Grace na kiria gwika ngomunyita ugeni nigetha akugeithie thiini wa tabarĩra no ya gukenga muthenya wa Sunday nigetha thutha ucio atwire ni kiugo kiriko kiu gya kuhinga mwaka atuharĩrĩirie guku gwa Gikuyu TV. Pastor Grace werwo atia ndikwega sana mathani agoco Ngai aheyo goci amen amen we karibu guku gwa Gikuyu TV nindacokia ngatho ona gucoka thiini wa Gikuyu TV rita ringi Jehova Ngai witũ aheyo goci na nindakena ni tondu wa gukorwo muthenya uyu niguo muthenya wa mwaka wa muthia wiki ya muthenya wa muthia thiini wa mwaka uyu ngacokeria Ngai witũ ngatho ona ngakena muno ni gukorwo ahete ũgima wa mwĩrĩ na nikio nindakena muno o ringi ni gucemania hamwe nawe makũmbĩ na aria mekuo thiini wa tabarĩra ĩno no njuge Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega gwata ndagĩka ĩno nĩ kĩama kĩnene muno kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie na rĩu nĩ kũrĩkĩria ũrarĩkĩrĩria thiini wa wiki ĩno nĩ kũgoca Ngai muno tondu ti kwagĩrĩra gwitũ no nĩ tha cia Jehova Ngai nĩ ndamũgeithia inyuothe erori a Gikuyu TV na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondu wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũcemania na inyuĩ igũrũ rĩgiĩ mĩario ya kiugo kĩa Jehova Ngai thiini wa wiki ĩno Ngai witũ aromũrathima aroharĩrĩria ngoro cianyu mũgĩũka gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Jehova atũhete muthenya wa umuthi Ngai witũ aromũrathima amen reke ngũrie kĩũria kĩngĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ kuma merĩ kana kuma nĩ ũkĩte gũkũ rĩngĩ kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkũ na tũtikĩrĩ twacemania hĩndĩ ĩngĩ na rĩu nĩ twacemania rita rĩngĩ ũkoretwo atĩa ngoretwo na thayũ mũingĩ muno wa Jehova Ngai na ngacokeria Ngai witũ ngatho kuma rĩrĩa ndaimire thiini wa tabarĩra ĩno ndathie thiini wa kuria hunjagia ni kwagĩire na andu aingĩ muno mendirie ũhoro wa kiugo kĩa Jehova Ngai kĩrĩa twaririe muthenya ũcio na aingĩ nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ na makanjĩra ũrĩa kiugo kĩu kĩmateithĩtie angĩ matiarĩ na mwĩhoko nĩ magĩte mwĩhoko angĩ kũhĩtũkĩra kiugo kĩu nĩ kĩhonoketie andũ aingĩ ndiagĩte ngurubu ya andũ arĩa mahũrĩire thimũ makĩnjĩra nĩ marenda kũhonoka koguo nĩ ngenete muno nĩ tondu wa gũkorwo kuma rĩrĩa ndari gũkũ Ngai nĩ aheire favor na ngĩtĩkĩrĩka thiini wa gũndũ gũkũ na ngĩtĩkĩrĩka thiini wa kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere na nĩ kĩhunjĩirie andũ aingĩ muno na nĩ ndĩretĩkia nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gĩkũmahunjĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũmohora nĩ tondu kĩrĩa Ngai ahete thiini wakwa rĩ nĩ gũkorwo arĩa othe manakorwo mahinyĩrĩrĩkĩte thiini wa mĩtũrĩre-inĩ yao na makona matirĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ mere kwĩna kĩrĩgĩrĩro nĩ tondu Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ũkoragwo ena bata na mũndũ na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ nĩ akoragwo andĩkĩte mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa guoko-inĩ gwake koguo kiugo kĩa Jehova Ngai gĩkĩaria kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Jehova Ngai nĩ akwandĩkĩte thĩinĩ wa rũhĩ-inĩ rwake koguo hĩndĩ ciothe wĩna mathĩna ndũkone mathĩna maku ta matagũkinya mũthia nĩ tondu Jehova Ngai witũ nĩ ararora thĩinĩ wa rũhĩ rwake na nĩ arona rĩtwa rĩaku rĩo koguo kena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ona
angĩkorwo nĩ ũragerera maruo Jehova Ngai witũ nĩ akũĩ na mũthenya waku nĩ ũgũkinya nĩgetha tuĩke wa kũguũranĩria mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Amen. Thengi mũno mũtungatĩri. Na he kaũndũ kangĩ tutanaingĩra maandĩko-inĩ ingĩenda gũkũũria nĩ tondũ mwaka mũgima rĩngĩ mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthirĩrĩkĩra rĩ nĩ waritũhĩra andũ aingĩ mũno. Kwĩna andũ aingĩ maritũhĩrwo mũno nĩ mwaka ũcio na maũndũ marĩa tũrarĩ namo maithurano, gakorwo biacara itarĩ njega, andũ matirĩ na thayũ, rĩmwe thayũ nĩ ũraga na tũragĩcoka tũrakĩrĩkĩrĩria wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na mũtongoria agĩkĩapishwo na gũkĩgĩa thayũ na thutha ũcio ningĩ rĩu andũ maragĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas makenete mũno. Na kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera we ona tũkiuga atĩ twĩna thayũ rĩ we ndarĩ na thayũ ngoro-inĩ yake nĩ tondũ ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka rĩ we ndarahota gwĩka. Hihi kwa ndagĩka ĩmwe no warĩrie mũndũ ũcio na tũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ gũkorwo acokereirwo nĩ thayũ wake. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai witũ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Kuma mwaka ũcio rĩrĩ wambĩrĩirie rĩ o hau kĩambĩrĩria nĩ werĩtwo nĩ ũgũkorwo wĩ mwaka mũritũ mũno kũrĩ andũ arĩa megũkorwo merigĩtwo no andũ arĩa megũkorwo moĩ-inĩ na Jehova Ngai wega matikũritũhĩrwo mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũgũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ rĩ hinya wao riuma kwĩ Jehova Ngai na marĩgũaga maru-inĩ ma Ngai marĩgũa maru-inĩ magathaitha Ngai na hĩndĩ ĩyo nĩguo Jehova Ngai witũ arĩharũrũkagia hinya. Ndĩmere atĩrĩrĩ hinya wa Ngai wĩkuo na Jehova Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ arĩatĩra ona ndahiũaga na ndaceragĩrwo okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo na mwaka ũcio wothe waritũha nĩ ũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno no mũndũ wothe wĩhokete Ngai nĩ aronaga nĩ akuire na agacoka ningĩ akona ndena kĩĩrĩgĩrĩro no athaitha Jehova Ngai hinya nĩ ũroimaga kwĩ Jehova na akahota gũkinyũkia akahota gũthiĩ hau hangĩ. Koguo no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ aige mwĩhoko wake kwĩ Jehova Ngai nake ũcio nĩwe ũrĩmũririkanaga nĩwe ũrĩmũteithagia na nĩwe ũrĩmũtongoragia. Koguo na maũndũ maritũha matiritũhĩire Jehova Ngai ithuĩ nĩ ithuĩ maritũhĩire no ningĩ twathaithana kwĩ Ngai nĩ atũheaga hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Koguo ndĩmwĩre agĩe na hinya na agĩe na thayũ na amenye Jehova Ngai witũ no aramũririkana ona harĩa hothe arĩ nĩ ekũmũtirĩra gĩthiri. Na ya mũico biũ nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ no nyende ũkorwo ũkĩmaririkania na twĩra rĩtwa rĩa kanitha na harĩa ũkoragwo nĩgetha ona tũkĩmahunjĩria rĩ makorwo makĩmenya umĩte kũ. Okay. Niĩ njimĩte itũra rĩa Zimmerman. Ngari nĩ cia 44 gĩthiĩ kũrĩa Kamĩtĩ handũ hetagwo Power Star Base. Stage ĩtagwo Base. Base nĩ hau Power Star. Hau nĩho nyumagĩra. Kanitha ĩna hau ũguo thutha hanini ĩtagwo God's Favor Fellowship Ministry. Kũu nĩkuo tũhunjagĩria na ndĩmere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makaribicĩtwo mũno mũno twĩna keca nene mũthenya ũcio mũthenya ũyũ na nĩ ndĩretĩkia kũna atĩ Jehova nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Kwĩna aini arĩa Jehova Ngai witũ atũhete maũndũ ta Pastor Huja na arata aingĩ arĩa tũgũkorwo nao thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio na nĩ makaribisha mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu kĩa Jehova Ngai nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai nĩ harĩ na maĩ na maĩ macio ma kũnyua nĩ maĩ ma ũhurũko. Koguo mũndũ wothe mũnyotu angĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu nĩ ekũnyotorwo nĩ maĩ ma Jehova Ngai ndangĩũkora ũguo na imioro ũguo nĩ tondũ kwĩna hinya wa Jehova Ngai na kwĩna kuohorwo kũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na tũtanakinya hau nĩ njũĩ nĩ harĩ kĩndũ ũmaharĩrĩirie hwaĩ-inĩ keca-inĩ na nĩ harĩ kiugo kĩngĩ ũtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twĩre ũmũthĩ ũtũharĩrĩirie kĩ tũtanakinya keca rĩ nĩgetha andũ arĩa mekũhotithio nĩ Ngai moke tũrũgie mwaka hamwe rĩ ũtũharĩrĩirie kĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩhinga mwaka. Okay, kĩndũ kĩrĩa harĩrĩirie tũkĩhinga mwaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ a Ngai arĩa matũrĩte mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ na kũrĩ ora ũguo rĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno no andũ aingĩ tũkenete nuthu nuthu tondũ tũtiramenya mũthenya wa rũciũ ũgũthiĩ atĩa nĩ tondũ warĩngĩ mũndũ ona agĩkena rĩ kwĩna cioho handũ fulani cio cirũgamaga cikambĩrĩria kwaria mũtũrĩre-inĩ wake. Ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwaka ũgĩũka gũthira nĩ tũgũthaitha Ngai atuohore cioho iria ciothe
twanakorwo nacio thiini wa miturire-ini itu twanakorwo tukigieka twanakorwo tugithie na maundu mangi maraguka thiini wa miturire-ini itu maroho macio ni muturoiga muthenya wa umuthi Jehova Ngai witu ni egutukomizera mothe nigetha tuhote guthie na mbere thiini wa mwaka uyu ngiuroka koguo mwaka uyu uguka ri ni njitikitie nama kuringana na ndumiriri ya Jehova Ngai ni tukuohorwo cioho na maundu maria mothe maragukaga either ni mauganga kana mauchai mothe makahinga cioneki citu mothe ni meguthira muthenya wa umuthi koguo njitikitie kwina hinya wa Ngai na ni ukuharuruka thiini wa gikaro kiu Jehova aririirie na roho wothe turaga waragukaga wothe ni ukuhera muthenya wa umuthi tugithie mwaka ucio ngiuroka ri tugukorwo tuhoretwo ciothe cia mwaka uyu na iria ciothe cianakorwo kuo kuma kiambiriria ona gwata ndagika eno tukiukinya mwaka ungi mweru tukinye twina undu ungi mweru Jehova twaririirie amen amen riu ukwenda tuthomeha kiugo kia Ngai kiria nguhaririirie ni kiugo ki thiini wa Isaia 45 hau uguo nigo ndirenda tuthome o ciugo nini Isaia 45 muhari wa mbere twambiririe wa mbere ni tuguthii tugitauka nginya muhari-ini wa gatandatu uria Jehova Ngai witu egututeithia na ni nguthoma Isaia 45 muhari wa mbere maandiko makoiga atiriri uyu niguo uhoro uria Jehova erite mundu wake uria uitiriirio maguta na niwe kurusu owe uria nie nyitite guoko gwake niguo ndorie nduriri iria iri mbere yake nie nikuohora ngohora ndoho njohero-ini cia athamaki nigetha mamuhinguragire mirango mbere yake na ndagakora ihingo cia matura mao ihingitwo haleluya na no tukinye hau gathimu muhari wake ke twambiririe ucio ndirenda kwaria uhoro wa mundu wothe uturaga na mathina na ni mundu ni aitiriirio maguta ni Jehova Ngai ndimwire atiriri ati Jehova Ngai witu ni kwaria araria thiini wa kiugo giake akauga atiriri ati uhoro uyu niguo ekwaria kuri mundu wothe uria aitiriirie maguta mundu ni mundu waitiriirio maguta agicoka ningi akioneka ta wererekera nathi Jehova Ngai akaiga atiriri we muthenya wa umuthi ni ari uhoro koguo yo ni ndumiriri ya Ngai ati mundu ucio uitiriirio maguta Ngai witu ni aguka kuohora ndoho ni maundu maria mothe manakorwo mari muturire-ini waku magakuinyiriria ati macio mothe Ngai ni aguka kumohora macio mothe mari thiini wa njoero-ini ciake kana thiini wa muturire-ini wake nake ni worithiaga mbere yake na athamaki aya ri ni agakora mamuhingurire koguo hingo ciake ciothe ri gutire hindi cigucoka kuhingwo ringi kiria giothe giake kianakorwo gikihinge muturire wake ule wothe wanakorwo imuhinge na ni aitiriirio maguta ni Ngai muthenya wa umuthi ndirenda kumwira atiriri ati kwina hinya wa Jehova Ngai na niguo guka kuohora ndoho kana niguo guka kuohora mathina maya mothe anakorwo namo mathina ma mithemba yothe Jehova Ngai witu ni akumuohora nacio kuria njira-ini ciake cianahingwo ni Saitani Ngai ni eguthia kihinguraga na gutire hindi egucoka gukora njira ciake cihinge ringi kuria anagoria maundu make magakinya muthia njira kahingana kana gukagia na kimwerekero hau Jehova Ngai witu ni eguthie mbere na ni eguthia kihoraga ndoho icio ni eguthia kihoraga mathina macio ni eguthia kihoraga maruo macio maria mothe mundu wa Jehova Ngai witu akoretwo ari namo amen muhari wake rio kaiga atiriri ni nie ngathiaga mbere yaku nakuo kundu kuria kwina tuthunguri ni ngakwaraganithiria wega onayo mirango ya icango ndimiunangithie tucunji onayo migiko iria mitungu ya kigera ndimiunangithie na ningi ni ngakuhe indo cia bata iria ihaitwo nduma-ini ona utonga uria uhithitwo kundu gutoyo nigetha umenye ati nie Jehova owe Ngai wa Israeli haleluya amen mwathani Ngai aheo goci amen Jehova Ngai akiaria kana ndumiriri ino igikinyira andu Ngai Ngai akoiga ni woguthie mbere yaku
kuria guothe wonaga kwina tuthunguri ni tutumathina tuturaga tukuhingaga ati wathie kwarahuka gaka gakukuhinga wathie guthie na mbere gaka gakuhinga Jehova Ngai akaiga ni uguthie mbere yaku riu maundu maria mothe marakoragwo magikuhari nimo marahanania na tuthunguri tu Jehova Ngai akaiga ni eguthie agikwaraganiria ati gutiri ona kindu ona kimwe riu gigukorwo kiri mbere yaku ni tondu maruo maria mothe wanagerera magakuhinga Jehova riu araiga ni eguthie ari mbere yaku na mirango ya igera kuria wahingeirwo maundu maku nimo macio mahingire miturire yaku yothe ati ugeragia biashara ciothe ikahingikana ugeragia maundu mariku mothe makahingikana gutiri undu ono mwe waku uthiaga na mbere uturaga uthiururukaga handu hamwe muthenya wa muthe ndirenda gukwariria ngwire atiriri roho wa Ngai kana kiugo kia Ngai ni kiraria wega gikauga atiriri Jehova riu ni eguthie mbere yaku na kuo kuria guothe kuhanite kwina ngorire icio ciothe ni aguthia gikweheragiria mirangwire yaku yahingikire ikinya miaka iriku kana iriku muthenya wa muthe ndina witikio ati Jehova arauga atiriri eguthia kihinguraga kundu guothe kuhinganite riu ni egukuhingurira na ni aguthia githiaga mbere yaku koguo maundu moritu macio mothe ukoretwo winamo maruo mari ukoretwo winamo either ni mandwari either ni makwaga mbeca either ni makwaga ki Jehova Ngai tu ni arakwehereria mirango ino ya icango yahingirwo gutiramakania mahingite na ngeti huana atia gutiramakania mekirire makuburi maigana atia thiini wa muturire-ini waku tati muthenya wa muthe Jehova igatiriri ni arakuhingurira na Jehova iga ni ekuhingura ri we mwenye ni we kuhingura na ciunde ciaku cia bata iria ciaku cia hairwo kuri na njata cia andu Ngai nyingi cia hairwo mundu aciarirwo ari murathime no agekinya handu njata iria cikeiyo ni Saitani icio nicio Jehova Ngai araiga atiriri kiria giaku kia hairwo gikenyitirwo riera-ini gitikana gukinyire muthenya wa muthe Ngai ni aharurukite na kugia kiria giaku giothe kia hairwo riera-ini kiu giothe ni arakwehereria na no nginya kingihingurwo ni tondu ni kiugo kia Ngai kiraria na kiugo kia Ngai ni Ngai we mwene koguo Jehova ni we guthie na mbere na gukurutira amen tugukinyetie muhari wa gatatu na wa kana ni gukorwo ngwitite tuthi muhari wa kana ukaiga atiriri ni gukorwo ngwitite ngikugwetaga ritwa ni undu wa Jakubu ndungata yakwa ona Israeli mundu wakwa uria muthure ona ngagutua ritwa riigweta ona haria utanjui ona haria utanjui mwathani Jehova yagos amen maita na maingi na maigiri ni tunyihagirwo ni witikio ni gukorwo ni turagerera maruo na ni hakinyaga handu ukona ta Jehova tataraigua uria wothe uramwira nikio Jehova arakwira atiriri ni akugwetete ritwa riaku na no bwari mbere ngwariti atiritwa ria mundu riguo koini kwa Jehova Ngai ni atucorete njoro thiini wa moko-ini make koguo Jehova Ngai ni akinyaga handu akarora akona tuhinyiririkire nginya tutirahota kumutaukwo ni tondu wa ruo ruria twina ruo riu ni aratumiriria atiriri ati ngugwetete ritwa riaku riu nirio ngugwetete ni tondu wa Jakubu ari mundu murathime na nirio ritwa ria Israeli Muisiraeli wothe ni murathime na Muisiraeli wothe ri ni akoragwo na tho nyingi ni tondu giondu giothe kirathime ri no nginya gigakorwo gikiorotwo nikio Jehova aramumiriria kamwira atiriri ona korwo ndunjui ri ni ngugwetete na ritwa riaku na kuria guothe maundu maku mahinganeirio ni Saitani kuu ni kuo nguthie ngikuhinguragira Jehova koguo ndirenda kwira muthikiriria atiriri kana mwiroreri atiriri ati muthenya wa umuthi agie na thayo na agie na gikeno ni tondu wa riri Jehova Ngai amugwetete ritwa riake ona uria wonaga Ngai tariganirwo niwe ni tondu wa mathina nikio Jehova Ngai araiga ona hari utanjui ndui uria Jehova Ngai we kwarutaga wira no ni akui na ritwa riaku koguo wagirirwo ni gwitia ni kumenya Jehova Ngai ni akui na ritwa riaku koguo muthenya wa umuthi ri ugie na hinya ona kuura hinyiririkite ugie na thayo ni tondu ritwa riaku Jehova rinde ni akugwetete nari na ndirakena muno muhunjia tondu gikiaka nikio kiugo kiria kiagirira muno muthenya wa muthia wa mwaka wa 2017
na nĩ tondũ ona harĩ ũndũ ndamenya atĩ Ngai arehĩta atĩ no egũkũrathima ona harĩa tondũ kwĩ andũ matuaga nĩ moĩ Ngai no matimũĩ na Ngai we nĩ aramenya atĩ andũ acio matimũĩ na nĩho araigana kanua gake akaiga atĩ ona harĩa ũtanjũĩ niĩ no ngũgũthiĩ mbere na no ngwaragania thũngũri na irĩma ciothe ona okorwo ndũnjũĩ niĩ no ngũgũteithia no ngũkũrathima koguo mũndũ agĩthiĩ kũrũgia mwaka mũthenya wa ũmũthĩ amenye atĩrĩrĩ ona harĩa ũtoĩ Ngai no ehĩtĩte no egũkũrathima na he handũ hangĩ hangenia mũno mũhunjia tũgĩthiĩ haha mũhari wa ithano ũkaiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ thengia o niĩ hatirĩ Ngai ũngĩ na niĩ ngakuoha ndoho ona harĩa utanjũĩ nona nĩ acokera o rĩngĩ gakuoha ndoho ona harĩa utanjũĩ na mũhari wa gatandatũ kaiga atĩrĩrĩ nĩgetha ũhoro ũmenywo kuma irathĩro-inĩ rĩa riũa ona kuma ithũĩro-inĩ rĩarĩo atĩ gũtirĩ ũngĩ thengia o niĩ nyiki niĩ nĩ niĩ Jehova na nĩ aracokera kaingĩ mũno akaiga niĩ nĩ niĩ nĩ acokerete maita maingĩ mũno niĩ nĩ niĩ Jehova nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ekĩrĩte ki na nĩ ũndũ ũkũhinga kwa mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkia na nĩ kĩarũga nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova tondũ andũ aingĩ tũtiĩtĩkagia nĩ tondũ wa rĩrĩ mathĩna marĩa tũragerera rĩ nĩ maingĩ mũno na maruo marĩa tũragerera rĩ nĩ maingĩ mũno rĩu ngĩũka ngwĩre Ngai nĩ egũkũrathima rĩ ũkũrigwe kũndathima atĩa na ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩkĩo Jehova Ngai aratũmĩrĩria agatwĩra atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũgũka gũtuoha ndoo nĩwe ũgũka gũtũrathima nĩwe ũgũka gũtuĩka maũndũ manene ona harĩa tũtamũĩ rĩ Jehova Ngai tu no agũka gũtuĩka maũndũ manene nĩ tondũ twahinyĩrĩrĩkire tukiaga kĩĩrĩgĩrĩro ona ũngĩthiĩ wĩra mũndũ ũyũ mũthenya wake wa rũciũ nĩ mũtheru kana mũthenya wake wa rũciũ utangaza na atasema hapana tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩ na kĩĩrĩgĩrĩro no nĩkĩo Jehova Ngai araiga atĩrĩrĩ we ũrĩa thurĩte rĩ no nginya kũmwĩka maũndũ marĩa akoragwo arĩrĩirie kũmwĩka na nĩkĩo aroiga nĩ ekũmũtongoria na nĩ ekũmuonekanĩra na nĩ ekũmũrathima ona harĩa tamũĩ koguo nĩ Jehova Ngai witũ ũraiga na nĩwe ũreka mũthenya wa ũmũthĩ amen nĩ woreka mũthenya wa mũthenya na tondũ tũtigĩtie ndagĩka ithano nĩgetha tũtirihe nacio rĩ tũngĩtiriha na kiugo gĩkĩ kĩ mũhari wa mũgwanja na angĩkorwo mwĩroreri nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 na rĩu tũkinyĩte mũhari wa mũgwanja na mũhari wa mũgwanja mũtungatĩri ũkaiga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe ũtheri onayo nduma ngatũma ĩgĩe kuo nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe thayũ ona ngatũma kũgĩe ũru nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩ maũndũ macio mothe Hallelujah. Amen. Mwathani Ngai aheo goci. Amen. Maũndũ macio mothe matikoragwo moimĩte Ngai na thutha. Mothe nĩ akoragwo akĩmenya. Amen. Na nĩo rĩtwa rĩaku. Na nĩo ihinda rĩaku rĩa gũkũrathima. Na nĩwe ũharagia riũa. Na nĩwe ũrehaga nduma. Na nĩwe ũrehaga ũtheri. Koguo maũndũ macio me mothe rĩ marĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Koguo tũngĩhoka Ngai ũrĩa ũtathiraga. Ngai ũrĩa wama na mano nginya gũtũkũkwĩra njĩra ĩno ĩyo ati Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ ona korwo kwĩna maruo mahuana atĩa ona korwo njĩra citũ ciĩna mĩhĩnga atĩa ona korwo ndũraga na mathĩna mahuana atĩa ati Jehova Ngai witũ rĩ noĩ na noĩ ihinda rĩake rĩa kũndathima na nĩkĩo aracokera akaiga ndũnjũĩ nĩma tũtitaũkagwo wega nĩ tondũ wa maruo no mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩenda kũmomĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ ona wona tũthirĩte Jehova Ngai waku no akũĩ ona wona ta kwĩna nduma rũciũ rwaku nĩ na ũtheri ona wona tũtindimanĩte ũthiũrũrũkaga hamwe ihinda rĩaku rĩa gũtemerwo njĩra nĩ Ngai nĩrĩo rĩrĩ nĩ tondũ Jehova Ngai gani egũkwehereria macio me mothe na nĩ kiugo gĩake Jehova Ngai kiuga koguo wothe wĩna wĩtĩkio atĩ wa kũmenya Ngai nĩ ekaga akĩnyita kiugo gĩkĩ nĩ ambĩrĩrie kuga rĩu nĩ mũhatĩre barabara ciake nĩ mũhatĩre maruo make nĩ mũhatĩre mathĩna make na nĩ egũcemania na hinya wa Ngai nĩ tondũ ihĩnga iria ciothe irarĩ mũtũrĩre-inĩ wake Jehova Ngai witũ nĩ aciheretie kwĩna hinya wa Ngai na kwĩna ũhoti wa Jehova na Ngai nĩ atũmaga araika ake na niĩ nĩ o mũndũ nĩ arĩ mũraika wake ũrĩa ũmũthaithanagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo nĩ kũgĩa roho wa gũkũũmĩrĩria na ũcio nĩwe mũraika waku hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna maingĩ nĩ kũgĩa na mũraika wa gũkũũmĩrĩria na ũcio nĩguo roho wa Ngai ũrĩa akoragwo atũmĩte thĩinĩ waku amen
Ngai akũrathime mũno mũhunjia na kiugo kiu nĩ kĩega mũno kĩa mũthenya ta wa ũmũthĩ na koguo mũndũ ũrĩa ũrakuĩte ngoro mwaka mũgima kana ũtũrĩte ũkuĩte ngoro na ndũkoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro na ndũkoragwo na mwĩhoko ona nĩ ũrarigwo andũ marathiĩ kũrũgia mwaka rĩu nĩgetha kũhanĩke kĩ nĩ njũĩ atĩ rĩu no wagĩa na gĩtũmi gĩa kũrũgia mwaka mũthenya wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ no wagĩa na gĩtũmi rĩu gĩa kuma nyũmba atĩ no korwo ndũkũbangĩte kuma nyũmba hwaĩ-inĩ rĩu no wambĩrĩria kũbanga harĩa ũgũthiĩ kũrũgĩria mwaka ũkĩgocaga Ngai nĩ tondũ nĩehĩta na agweta na acokera maita o maigana ona akiuga niĩ Jehova Ngai waku ũguo nĩ arenda wakwĩra ciugo cigana ona akenda umenye kana gũkũririkania atĩ ti mũndũ ũraria no nĩ Jehova ũraria koguo Jehova rĩ ndangĩaria ũndũ acoke age kũhingia koguo mũthenya wa ũmũthĩ niĩ mũhunjia ona niĩ nĩ wandathima na nĩ wahunjĩria mũno na angĩkorwo ũguo nĩguo ndĩraigua nĩ ndĩramenya nginya ũrĩa ũratwĩrorera onake nĩ araigua kĩũndũ na nĩ araigua kĩrathimo na nĩ twakena mũno na Ngai agĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na nĩ njũĩ ona hwaĩ-inĩ kesha nĩ njũĩ kũu nĩkuo ũhoro ũrĩa mũnene ũgũkorwo na nĩ njũĩ kĩgoco nĩ kĩharĩrĩrie kĩnene mũno makĩria na nĩ tũkũrathimwo na kĩgoco kĩu twĩna aini arĩa maharĩrĩirio nĩ ta Pastor Huja arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na ngĩigio na inyuĩ nĩ ndamũkaribisha mũke tũnyitanĩre na inyuĩ nĩgetha tũthaithe Ngai ũyũ tũmwĩre nĩ atwĩrĩire irathimo na nĩgetha tuohore icio hamwe nĩ kĩrĩa kĩgiragĩrĩria irathimo citũ cikinyanĩre tumenye nĩkĩ nĩgetha Jehova Ngai twatuohorithie tondũ mũthenya ũmũthĩ no nginya ngĩaria nĩ tondũ yo nĩ ndũmĩrĩri yake na nĩkĩo aracokera kaingĩ atĩ nĩ niĩ ngwĩka ti mũndũ nĩ Jehova Ngai we ũrathirĩte mwaka mũthiru na mĩaka ĩyo ĩngĩ ũkaga kĩĩrĩgĩrĩro ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro mũthenya wa ũmũthĩ cioho icio kwaga financial breakthrough mawĩra manyu gũthira mĩtũrĩre yanyu kwaga kũgacĩra gũtũra mũthiũrũrũkaga andũ amwe Jehova iga ciothe nĩ aciohora koguo rĩ nĩ gũthiĩ na mbere na mwaka ũkĩte Jehova Ngai witũ nĩ ndĩrona kwĩna highway Jehova tũthondekeire mũtũrĩre witũ ndũgũkorwo ũrĩ ũrĩa ũrarĩrĩria amen nĩ ndakena mũno nĩ kiugo kĩu ona ndenda kũhinga Biblia ĩno tondũ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩnjikagia magĩrĩ-inĩ ma gũthoma tondũ Jehova araria ciugo njega mũno tondũ ningĩ ũngĩthiĩ mũhari wa kanana rĩ ũraiga atĩrĩrĩ inyuĩ matu-inĩ igũrũ rĩ rekei ime rĩtate thĩ koguo haha arathiĩ na mbere agĩtũrathimaga ime rĩtate thĩ ona inyuĩ matu marĩa mairũ itĩrĩriai ũthingu thĩ koguo ũkona atĩ maũndũ mau mathiĩte makĩagĩraga makĩgĩaga cama na nĩ ũhoro wĩna kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ ũhoro ũrahe andũ mwĩhoko na tondũ mathaa maitũ nĩ mathira mũtungatĩri no ndĩgwĩta gũkũ rĩngĩ nĩgetha ciugo ciaku nĩ njega mũno na nĩ ũtũrathimaga mũno Ngai arokũrathima na tũtanarĩkĩrĩria na mahoya no nyende ũtũririkanie harĩa kanitha ũrĩ na ũcoke ũgĩtũhe namba ya thimũ tũiga tũthomagĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Zimmerman Kamiti Road stage nĩ Power Star hau ũguo thutha kanitha wa God is Favor Fellowship Ministry na heyo namba yakwa ya thimũ 0722 900 992 nĩ ngũcokera rĩngĩ 0722 900 992 namba hũthũ mũno kũririkana hĩndĩ ĩngĩ he mũndũ wanjĩria tondũ ugire namba ya mũhunjia nĩ hũthũ rĩ aigire nĩ ĩrĩkũ na ngĩkĩmwĩra nĩ 0722 900 992 nĩguo thengio mũno mũtungatĩri na Ngai akũrathime rĩu no nyende tũhingĩre na mahoya ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ tu nĩgetha tũkiumagare tũgĩthiĩ kanitha-inĩ na hwaĩ-inĩ tũgĩcemanie kesha thengio Ngai tũcokie ngatho tuoka mbere yaku Ngai ithe witũ mwene hinya wothe twakwambararia ona twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku nĩ wega nĩ tondũ wa mwaka ũcio wĩ wothe Ngai ũrĩa mũthamaki ũtũhete nĩ mwaka mũthamaki ũrarĩ mũritũ no arĩa mararĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ ũramaheaga hinya wa gũtoria mũthamaki no tũnyihire mbere yaku tũkwĩra nĩ thengio ndungata yaku Daudi ararigawo kĩrĩa angĩgũthukĩra nakĩo nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũmwĩkĩire ithuĩ mwathani tũngĩcokia ngatho cia mwanya nĩ kũmenya nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ mwathani
ona to horo wa mbeca Jehova Ngai ona ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa Jehova ũtũhete ndũrĩ watũima gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua ngumo na ũgoci irogũcokerera nĩtũngĩgũtĩĩa mũno mwaka ũyũ ũgĩthira Mwathani maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai witũ mararĩ maritũ o toguo waria thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũgũka kũmeheria nĩ tondũ wĩ Ngai kiugo gĩaku Ngai gĩatwĩra nĩ ũrĩtũthiaga mbere na mĩena nĩ ũrĩtũrigicagĩria na rĩu nĩkĩo twagũthaitha thũngũri icio ciothe ũcieherie iria ikoretwo mĩtũrĩre-inĩ itũ cia ndwari cia mĩrimũ ona maũndũ marĩa mangĩ me mothe makoretwo mĩtũrĩre-inĩ itũ twagũthaitha we ũtũraga muoyo ũharũrũke Jesũ tũgwaria thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Mwathani na rĩu kiugo gĩkĩ Ngai witũ kĩrothiĩ na mbere na kũruta wĩra thĩinĩ wa ndungata-inĩ ciaku Ngai na weka macio me mothe Jehova ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thengi muno mutungatĩri Ngai arokũrathima ũgĩthiĩ kanitha-inĩ na ũkĩgeithania kanitha-inĩ na nginya kesha ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩkorwo ĩ ndathime ithuĩ nĩ watũrathima na nĩ ndaigua ngoro yakwa wega niĩ ngũkwendithĩria thayũ wa Ngai ũkiumagara kũrĩa guothe ũgũthiĩ Ngai maguta make makorwo igũrũ rĩaku. Amen. Amen. Thengi muno mwĩroreri nĩ twakena mũno na twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ĩ Sunday ya mũico ya mwaka wa 2017 na nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ kiugo kĩu kiuma gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na ndũngĩkĩgwatia nĩ tondũ Jehova nĩ aria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na nĩ atĩ no gwĩtĩkia tu bata no gwĩtĩkia atĩ kiugo kĩu kĩa Ngai kĩario nĩ kanua ka Jehova na nĩ gĩkũhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot na tũkũgĩa karĩko nawe mũthenya wa rũciũ tũgacemania o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga ũkĩgĩa na ihinda rĩega Sunday njega na ũrũgie mwaka wega nĩ wega korwo kwahoteka ũrũgĩrie mwaka kanitha-inĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Thengi mũno pastor. Ngai akũrathima. Jerusalemu kĩhiko-inĩ kĩa ng'ondu nĩ harĩ iria rĩetagwo rĩa Bethisaida Jesũ agĩikũrũka agĩkora mũthuri ũmwe warwarĩte mĩaka 38 akĩmũria nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na agatoboka akaijuga maĩ na gacoka agĩthiĩra na rĩrĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ erire Jesũ mwanake ũyũ tanaciarwo historĩ ya gathima gaka nĩ njũĩ ndatũrĩte haha mĩaka 5 mĩgima andũ mahonaga makandigoro haha nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na agatoboka akaijuga maĩ na gacoka agĩthiĩra na rĩrĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Mũraika nĩwe umaga igũrũ kwa Ngai akaijuga maĩ makagĩa na ũhoti nakĩo ũrĩa wĩna wa kũmũikia akamũikia agĩcomoka gacomoka arĩ mũhonu nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na agatoboka akaijuga maĩ na gacoka agĩthiĩra na rĩrĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũgithaku-inĩ nĩ gwatũraga andũ aingĩ arwaru cionje na ithuao na itumumu metagĩrĩra mũraika
aijuge mai noria watoboka ri wa mbere akahonio kwenda kuonio ino ndire mundu kwenda gutherio ino ndire mundu utugo wa gathima gaka nindi uwi muraika arurukaga na gatoboka akaijuga mai na gacoka gethiera noria watonya kwari wa mbere akahonio kwenda kuonio ino ndire mundu kwenda gutherio ino ndire mundu mawira maito ni magite no tumumu biashara citũ nĩ cigĩte na wonje mĩciĩ itũ nayo nĩ ĩrathuathua na Jesũ arũgamĩte agĩtũria ciũria ici kwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ kwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ mũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na gatoboka akaijuga maĩ na gacoka gethiera noria watonya kwari wa mbere akahonio kwenda kuonio ino ndire mundu kwenda gutherio ino ndire mundu cine ciugo iria twamenyerire kuga na mwathani aroiga ndarenda matu arenda witikie kiugo ro uria gitarie akuninire mathina mothe winamo kwenda kuonio ino ndire mundu kwenda gutherio ino ndire mundu mutugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na gatoboka akaijuga maĩ na gacoka gethiera noria watonya kwari wa mbere akahonio kwenda kuonio ino ndire mundu kwenda gutherio ino ndire mundu nenda kugeithia we mwe uhoro waku mwathani agoco nĩnjũĩ na kũmenya ona magerio maingĩ magĩũka ndukae kwĩna ngoma ona ũrĩa ũrahĩtũka magerio